Ikorobia nĩ itunda rĩa mwanya, nĩ rĩrĩa rĩkũraga icigo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Icigo cia ikamba-inĩ ta Kangundo, irĩma-inĩ cia Mwa, Kathiani na Iveti, icigo imwe cia Mbooni, kaunti-inĩ ya Machakos, kaunti ya Embu na Meru nĩ ciamũkagĩra magetha mega ma itunda rĩrĩ. Ona thengia yamo gũkorwo makĩrehe faida nene kũrĩ arĩmi, nĩ marĩ ũteithio mũnene harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ mĩhĩrĩga mĩingĩ ya makorobia ma rangi mũirũ na ma rangi wa kĩnyeni. Hihi we nĩ ũĩ bata wa itunda rĩa ikorobia? Andũ aingĩ matimenyaga atĩ avocado, kwanza atumia ya Noru maugaga atĩ avocado nĩ yongagĩrĩra maguta mwĩrĩ-inĩ, na actually avocado ĩtũmaga mũndũ ahĩnje. Ndĩaga tondũ nĩ ta itunda ũrĩa mũndũ aiguaga nĩ ũkũrĩa itunda rĩa mũthemba fulani, rĩu ngarĩa tarĩ itunda. Na avocado ti maguthiaga kũra cholesterol ĩrĩa ĩkoragwo na maguta ma mwĩrĩ. So that means ũrĩte avocado ndũngĩona maguta excess thĩinĩ wa mwĩrĩ oro ũguo, nĩ controlaga. Nĩ tũcemanirie na mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega Eunice Kamau, ũrĩa ũratũtarĩria bata wa itunda rĩrĩ. O itunda karĩo yarĩo rĩkoragwo karĩo nĩ ndawa specific. Na nĩkĩo wonaga itunda rĩagu nĩ ũkĩgũra thoko ũgũre rĩ ikũrũ. Tondũ rangi ũcio ti ũrĩa andũ mekĩraga makũnia-inĩ, nĩ ũrĩa itunda rĩrutĩte riũa-inĩ na tĩri-inĩ. Rĩakũra wega rĩgacĩrĩte, ũguo nĩguo rĩhotaga kũruta rangi ũcio. Hihi mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa makorobia maigana atĩa kũngĩgatuka? Avocado ĩmwe nene size nene no ĩrĩo nĩ andũ ana. Na ageni ũndũ ũngĩ twaguo nĩ kũbara. Avocado iguanaga na indo nyingĩ mũno. Ta rĩu ũngĩenda gwĩkĩra salad wĩkĩre vegetables, ũigue salad ĩyo ndĩroka wega, ta itĩrĩria ka avocado gaku kĩrĩa ugekĩre icungwa. Waitĩrĩria gacungwa, ũcoke ũitĩrĩrie vegetables ciaku igacama wega na ũkarĩa. Itunda rĩrĩ rĩkĩringithanio na marĩa mangĩ rĩtirĩ cukari mũingĩ, na nĩ rĩmwe rĩa matunda marĩa makoragwo mena maguta mega marĩa mateithagĩrĩria ngoro kũruta wĩra wega. Na rĩu rĩa rĩcoka rĩkerwo nĩ rĩrehaga allergy, nĩ rĩnoragia andũ, ũguo tima. Actually itunda rĩa avocado maguta mayo nimo maprotectaga ngoro. Maguta mega muno maprotectaga the heart. Nĩ kũrĩ kĩndũ gũkora ka protein one side tũkoragwo na mĩthemba 8 ĩrĩa twĩtaga essential. Avocado ĩkoragwo na hakuhĩ ciothe. Koguo ũrĩte avocado nĩ irio rarĩa, actually nĩ itunda na nĩ irio at the same time. Na harĩ kũbacĩrĩra mũhuko waku, itunda rĩrĩ nĩ rĩonekaga narua thoko-inĩ na thogora mũbacĩrĩre. Avocado is value for money. Tondũ nĩ ũkuona tũindo tũingĩ na nĩ rĩa raithi. Na of course nĩ ũndũ wa taru rĩa thirikari ĩgĩthiĩte na mbere na gũkũria ũhoro wa ũrĩmi, avocado no rĩhandwo o kũndũ guothe, na warĩhanda handũ itagĩrĩrie kĩara. Mũtaaramu Eunice nĩ ahinyĩrĩirie andũ kũrĩa matunda marĩa makũrĩtio gũkũ bũrũri-inĩ, kuonania atĩ matikoragwo makũrĩtio na ndawa. Mbere ya kũmatwara Rũraya rekei twambe tũmarĩ, tondũ rĩu indo citũ tũrakũria ciothe tũkombũra andũ magatigwo gũkũ again. Mena deficiency nyingĩ mũno, mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ wagi wa tũindo tũrĩa twagĩrĩire mwĩrĩ-inĩ, tũgacoka tũgathondekerwo, tondũ bũrũri witũ ndũrĩ na capacity ya gũthondeka ndawa cia ici twĩtaga supplement. Tũkendia tũgacoka tũkarehe supplement. Ngwĩhoka nĩ wathoma maingĩ megiĩ bata wa kũrĩa ikorobia kuma kwĩ mũtaaramu witũ nĩguo gũkũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.